Makĩenda kũmenya budget ĩrauga atĩa, nĩkĩ mwatũkĩria rware na andũ marauga atĩa. Thengio Njenga, na toguo wakorwo ũkĩgweta ona aya ngũkorwo ngĩaria nao ndamaruta mũkawa-inĩ handũ maragĩthiĩ na mbere na kwĩrora ndereti ĩrĩa ĩrĩ ceceni-inĩ ya Inooro TV, makĩria makĩenda kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ budget ĩgũkorwo ĩgĩthukĩra gĩtaro kĩa Mount Kenya kĩ na makĩria kaunti ya Nyĩrĩ. Ngũkorwo ngĩaranĩria nao nĩ aingĩ, no nĩngũhota nĩngũgeria njarie na arĩa makĩrĩ ho. Twambĩrĩrie na mũthuri wĩ haha ha marĩtwa, ũnjĩre wĩtagwo atĩa, na ũmũthĩ budget nĩ ĩrathomwo, wĩrĩgĩrĩire sector irĩkũ ikorwo igĩthukĩrwo mbeca nyingĩ na makĩria iria igũteithia gĩtaro gĩkĩ kĩa Mount Kenya na kaunti ya Nyĩrĩ? Njĩtagwo Genesis wa Nduthi, nguagĩra gũkũ thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ, na nĩ ni chairman wa nduthi gũkũ thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ. Wa mbere, budget ĩgĩthomwo, niĩ ta mũndũ wa nduthi nĩ njetereire ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩkĩrĩrwo mbeca nyingĩ nĩguo thibitarĩ cigĩe ndawa, thibitarĩ iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ hau mbere cirĩke. Na ĩyo ĩngĩ, nĩ njetereire ũhoro wa gĩthomo. Gĩthomo nĩ gĩthakĩtwo nakĩo nĩ thirikari ĩno. Thirikari ĩno ĩkĩre mbeca thĩinĩ wa gĩthomo, tondũ bũrũri ũngĩkorwo ũtarĩ na andũ mathomete, bũrũri ũcio ũgũkorwo ũihũrĩte aici na ciana cigũkorwo cikĩnyua ndawa gũkũ cia kũrebia na kũgĩe na bũrũri ũtarĩ na njĩra. Koguo niĩ ndingĩũria ambunge arĩa marathiĩ kũhatũkia bajeti mamĩthoma ũmũthĩ, tondũ nĩ ithuĩ twamacagũrire, mecirie ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ na gĩthomo. Na ũndũ ũcio ũngĩ, ũrĩmi. Ũrĩmi nĩ ũhinyĩrĩrĩtio mũno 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 mũno, na no hoe mũno mũno thirikari ĩkĩrĩre ũhoro wa ũrĩmi, tondũ mũciĩ ũngĩaga irio ona ndirĩ kana no wikarĩke mũciĩ ũcio. Koguo niĩ ndingĩmahoya mekĩrĩre ũhoro wa gĩthomo na ũhoro wa ũrĩmi na ũhoro wa maũndũ macio mangĩ twekĩre, na mamenyerere mamenyerere na ithuĩ twamacagũrire. Mona mathaka na Wanjikũ. Wanjikũ nĩ mũnogu. Ĩno thirikari tũrĩtĩkagia nĩ gwĩka ũndũ, yeka ũndũ tũkũhana Thomas ũrĩa werire andũ atĩ nginya ahutie Jesu nĩ ngũmenya nĩ ariũkĩte. Koguo marute wĩra ũrĩa twamathurĩire. Thengio. Reke njarie na mũthee wĩ haha. Mũthee, nĩ ũrĩmaga kahũa, nĩ ũrĩmaga macani, hihi ũrehoka budget ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩragwĩkĩrĩra mbeca ha na makĩria nginya barabara ici cia Mau Mau iria iria ciarĩka gwakwo? Hamarĩtwa njĩtagwo Michael Ndũng'ũ kuma itũũra rĩa Nyĩrĩ, na rĩu no njugire budget ĩyo ĩrathomwo mamenyere mwananchi wa kawaida wa njikũ, tondũ nĩ wacagũranire matige kuongerera bei ya maguta na mũgate. Na rĩu tuonete andũ acio twacagũrire mathire gũkoma mbunge. Kaba tũcagũre atumia ta Mũcomba, ta aya magĩrĩire gwĩkĩra marinda, ta mathire gũkomerera kũrĩa ta andũ matarĩ na ũmenyo. Koguo rĩ, korwo nĩ ũmũthĩ kĩracagũranwo, magĩrĩire gũkorwo mainũkĩte othe, no nĩ magatũkora ũguo maratũhinyĩrĩria. Matigũtũra kũu ta ihiga kana maĩ, no magatũkora. Atĩrĩrĩ, ũngĩenda sector irĩkũ ikorwo ikĩrũmbũiyo mũno na iria igũgũteithia we wĩ ta mũikari wa kaunti ya Nyĩrĩ? Mũno gĩthomo na thibitarĩ, na mathibitarĩ maikorwo ndawa, tũtige kũhenagio na kotoni, tondũ kotoni irehagwo kũu tũkerwo nĩ ndawa. Maikorwo ndawa na thibitarĩ ĩrorwo mũno, nĩ ũndũ wa arĩa matarĩ hinya nĩ marathĩnĩka mũno thĩinĩ wa thibitarĩ. Na thibitarĩ itige kũrĩhio, nĩ irarĩhio goro mũno, wathiĩ ũkerwo ndĩrarĩhio, no nĩ ĩrarĩhio. Thengio. Reke njarie na mũthuri wĩ haha. Wambĩrĩrie na marĩtwa maku, ũtwĩre nĩ ũkuaga na taxi, tondũ nĩ ngĩkũĩ barabara itirĩ ciarĩka ta ĩno ya dual carriage na barabara ya Mau Mau. Hihi budget-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ no wende kuona kĩgĩna gĩkĩongererwo ũkui-inĩ kana sector-inĩ ya ũkui? Kamau Nyanji, na marĩtwa makwa njĩtagwo Mathenge, na ũguo aigua ndĩ mũtwarithia wa ngari wa taxi gũkũ Nyĩrĩ. No njuge niĩ tũngĩarĩrĩria sector itũ ya ũkui, barabara ta iria itarĩ ndĩku, ta barabara ya kuma Marũa gũka kuma Keno gũka Marũa, barabara icio nĩ itũteithagia. Na wa kerĩ, barabara ta Mau Mau Road nĩ ciarũgamire. Barabara icio nĩ hĩndĩ ciahĩtanire, tondũ ũrakora ũguo na kwenjirwo gũtiarĩkire, nĩ hĩndĩ kwĩna marima. Rĩu nĩ hĩndĩ tũtarakinya kũrĩa tũrakinyagia client aitũ. So no njũrie ĩkorwo ĩrĩ including harĩa budget na ĩkĩrwo mbeca nyingĩ. Second, ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wa kahũa. Kahũa sector ĩno ya Nyĩrĩ nĩ gatũteithagia, na tũrona circulation ya mbeca rĩa kũrĩha nĩ twega rĩ, nĩ tuonaga ona ithuĩ tũkoragwo tũgĩtĩĩra ũndũ ũcio, tondũ ona arĩmi nĩ makoragwo mahetwo mbeca nyingĩ na nĩ matũkomboraga. So no tuge sector ya kahũa, thibitarĩ, ona mabarabara, sector icio ithatũ iririkanwo, na ndĩna mwĩrĩgĩrĩro maũndũ macio icio ithatũ rĩ nĩ igũkorwo irĩ. Na Mathenge, budget-inĩ ya mwaka ũyũ kĩgĩna gĩa ciringi birioni 748 nĩkĩo tu kĩhokeirwo ũthii wa na mbere. Hihi nĩ mũrona ta mũgũkorwo mũkĩona maũndũ macio mũretia? Niĩ hakwa ndĩrona maũndũ macio nĩ makũrema, tondũ mbeca iria nyingĩ iratwarirwo kũndũ kũngĩ handũ itwarwo ũhoro ũthii-inĩ wa na mbere. Mbeca icio nĩ nini mũno ũthii-inĩ wa na mbere, na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ wona barabara nĩ irenjekete, so ĩkũhũthĩra mbeca nyingĩ kũ yani kũ repair barabara iria irathũkĩte, tondũ irathũkirio nĩ mbura ĩyo nene ĩraurĩte. So nĩ tũrona no mbeca nini. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, ona abangi a budget ĩno rĩ, matinatũririkana, na meririkana maririkana nda ciao mũno gũkĩra matũririkana, tondũ tũrona sector iria ingĩhetwo mbeca nyingĩ. So no njuge hau tũrĩariganĩra kidogo. Thank you Mathenge. Reke njarie na muthuri wi haha witagwo Wachira. Wachira, budget ya ĩrĩa ĩrathoma mũthenya wa mũthenya nĩ ya tiririoni 4.06. Mamwe ma maũndũ marĩa ũngĩenda makorwo makĩrorwo nĩgetha ũteithĩke we kumana na thirikari ĩno wacagũrire rĩ, nĩ marĩkũ? Ithuĩ ta ithuĩ a Mount Kenya tũngiuga mũno marore ũhoro wa ũrĩmi, tondũ rĩu warora ũhoro wa kahũa, ũhoro wa macani, andũ acio matinaririkanwo na hanini. Koguo tũbatiĩ, ũndũ wa mbere ũrĩa mabatiĩ gwĩka nĩ kũrora ũhoro wa ũrĩmi, nĩgetha mwananchi wa kawaida ũyũ wa thĩ ahote kũrĩma. No rĩu ndĩrona makiuga atĩ kinya taxation, atĩ nĩmakuongerera ũhoro wa ngari, betiri cia ngari, tũkona ithuĩ nĩtũkũhinyĩrĩria, no tumĩre barabara, tondũ ũngĩtuĩka atĩ nĩtũrarĩhio tax ngari kuma poti ĩrĩhio, ningĩ ĩũka ĩrĩhio betũrũ-inĩ, spare nĩ ciongererwo, kila kitu, ũmenye ngari nĩ ta ĩratũcoka ithuothe mũhuko. Koguo ĩno thirikari ndĩna twĩciria ona hanini, yeciria ũhoro wao wa wanda ũrĩa magũtũmĩra mbeca magĩthiaga na matege, magĩthiaga na makari manene manene. No ĩno thirikari, andũ aya othe twathurire, twarie ũhoro wa ma, tiga wa mũcomba, ĩno thirikari gũtirĩ no ũmwe tũkiuga kũrĩ mũndũ ũra represent Kenya, kuma ũrĩa mũnene kinya ũrĩa kinya aya nini MCA, gũtirĩ mũndũ ũra represent Mũkenya wa kawaida. Koguo ĩno thirikari tũbatiĩ ĩkorwo ĩkĩmenya tũngĩgaca ĩgĩgoka gũtũhoya kura next time, nĩ makamenya Wanjikũ nũ. Na ngĩrĩkia nawe rĩ, he program ya kũhe ciana irio ĩrakoretwo ĩrehete wasiwasi mũno, andũ makiuga atĩ nĩ ĩrutĩirwo mbeca. Hihi no mwende ĩkorwo ĩkĩrongorerio budget-inĩ ya mwaka ũyũ, na program ĩyo ndĩgakorwo ĩkĩehera, nĩgetha ciana cia gĩtaro gĩkĩ ithiĩ na mbere na gũikara macukuru-inĩ? Ndingĩkena mũno korwo nĩ mahote kũhe ciana cukuru irio, nĩgetha ciana cigathiaga cukuru ihũnie, nĩ ikũhota gũthoma. Ũngĩrora ta hingo ya Moi, ithuĩ nĩ nyuĩte iria rĩa Moi. Iria rĩa Moi nĩ rĩatũteithagia mũno, tondũ nĩ ndirikanaga wega tũtiatĩraga cukuru mũthenya wa iria, gũtirĩ mwana watĩraga cukuru wa iria. Koguo ciana ingĩheo irio kana icokio iria rĩa Moi, mangĩteithia ĩno thirikari no ĩtũteithie, handũ ha mbeca icio ciothe maratũmĩra na nda ciao na gũtravel na matege ma goro goro goro, icio icokĩrio ciana cia cukuru. Thank you, thank you Wachira. Ndĩkie na mũthuri wĩ haha ha marĩtwa wĩtagwo atĩa, na budget nĩ ĩrathomwo mũthenya wa ũmũthĩ, merĩgĩrĩra maku nĩ marĩkũ? Wa mbere niĩ njĩtagwo Thoita na nĩ ngoretwo ndĩ mũteti, na mambo macio, maũndũ macio mothe ma budget, gũtirĩ kĩndũ itahĩtũkĩire harĩo, tondũ nĩ ndũgamĩire budget gũkũ municipal ya Nyĩrĩ kwa mĩaka 5. Koguo ndĩngaga kuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno kana budget ĩno ĩrathomwo, gũtirĩ handũ ĩrũmbũranĩtie na mwananchi wa kawaida, tondũ wa mbere ĩrekĩra magoti marĩ igũrũ, marĩ igũrũ. Ta wa mbere ĩgekĩra ũhoro wa maguta, betũrũ, na betũrũ ĩrahutia mũndũ wothe, nginya mũtumia ũrathiĩ na mũtirima kũrĩa gĩcagi-inĩ. Na yekĩra ũguo, indo nacio ikahaica, nginya supermarket ũgakora kĩndũ nĩkĩongerere nĩ ũndũ wa transport ya kũrehe indo icio. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩrore maũndũ macio, ĩrore maũndũ ma health mũno, tondũ andũ nĩ marakuĩra mĩciĩ, tondũ mathibitarĩ ona wathiĩ ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ndawa irĩ kuo, tondũ thirikari ndĩrahe counties mbeca cia kũigana na health. Ngenda kuga atĩrĩ, thĩinĩ wa barabara nacio, twĩna barabara ta gũkũ Central ĩrĩ ĩno ĩkĩranĩtie haha ya kumania ndũnyũ njerũ, bara ĩyo twahutirie kuga ũhoro wayo mĩaka 10 kana mĩaka 20 ĩrĩa yathirire, na bara ĩyo nĩyo ĩngĩteithia bũrũri ta wa Nyĩrĩ nĩ ũndũ wa kũreherwo irio na gũkũ na itige gũkorwo igĩthũkĩra kũrĩa. Koguo sector ya agriculture nayo nĩ ĩbataire kũrorwo na through barabara icio, nĩgetha andũ mahote gũteithĩka. Na hau ha budget cia county rĩ, county nĩ ciongereirwo mbeca birioni kĩndũ ta 15 ũguo, gũkinyĩria birioni 400. Mbeca ici itigũka kũmũteithia gũkũ macinani? Itingĩtũteithia, tondũ maũndũ marĩa marekĩra, mbeca icio irathiĩ kũrĩ executive. Ũndũ warora maũndũ ma development makaheo mbeca nini, na nĩ ithuĩ tũrataxwo mbeca iria nyingĩ. Koguo tũbataire gũkorwo mbeca iria nyingĩ irekĩrwo mwena wa development, nĩgetha tũhote gũteithĩka na andũ acio angĩ makorwo onao makĩrĩa mũcara. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nĩ ĩrore maũndũ ma mwananchi, tondũ wathurire. Ta ira ndĩramakire mheshimiwa gũkũ Nyĩrĩ ũrĩa ũtũrũgamĩrĩire na atũrĩte arĩrĩte gũkũ mĩaka 15 athurwo. Rĩrĩa athurwo ndararora mwananchi, aracoka mwena wa thirikari handũ arĩre mwananchi. Koguo na ingiuga to mũthĩ ũyũ kĩngĩthuranwo, ona kaba athure wa mũcomba ũcio ũrarĩrĩra mwananchi wake wa kawaida, gũkĩona president ũyũ ũtararũmbũria andũ arĩa angĩ. Thank you. Thank you mũno, na rĩgathe heo gĩtĩo. Thank you, thank you. Na Njenga, macio nĩmo mamwe ma mawoni ma aikari a gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, magĩtanya atĩ budget ya mwaka ũyũ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrora mamwe ma maũndũ marĩa mamakuhĩrĩirie mũno, makĩria sekta ya ũrĩmi, sekta ya ũgima wa mwĩrĩ na sekta ya ũkui. Ũcio nĩ ũthondeki wa mabarabara marĩa Minister Murkomen arakorirwo akĩgweta nĩ gũkũbataria birioni ta 37 gũthondeka. Kũrĩa hathara ya mĩiyũro yagĩthũkangirie. Kũrĩ we studio. Nyingĩ mũno, na asanti sana. Athuri acio nĩ maria mũno na kĩgirĩko.